Penny ya tu. Good. Amen. Guhe kanya gaka ne jwari ni magwetereire muno ni gumerete ni uroka wabio mageithie ariota matakuyu merio tungatagako. Thank you muno. Yes. Ne ndakugeithia we kuria guothe uratwirorera uri hamaritwo makwa nie njitagwo Ambassador Kim Kim na ni njui ni ngukoraga nyumba ngakuhunjiria kuhetukira thiini wa mitambo ingi na nguhunjagiria uhoro wa ma. Ni nderwo ngwire kana kuria tukoragwo kanitha ithuĩ tutikoragwo na kanitha ngoragwo na mucemanio wa manthiri tondu kanitha na kuria andu maugaga marathi kanitha na kiria metaga kanitha tikio Ngai etaga kanitha na ne tondu wondo ucio tukoragwo na mucemanio wa manthiri na every Saturday ngoragwo na program iranaga one of the vernacular TV ya kwariria andu na kumera uria kurathi na mbere thiini wa thi thiini wa ngoro cia andu na thiini wa Ngai na gitumi giakwa gukorwo ngitwa Ambassador ti kurugamirira ndugamirire bururi fulani ndugamirire uthamaki wa ithe witu na ngakenerera uhoro ucio koguo nie ndikoragwo na kanitha handu tingikwira tuke no Sunday no tucemanagia mweri rita rimwe Sunday no haria Kamakis roundabout o hau Kamakis roundabout ri waika ikuruka hanini hau he petro ya Rubis mwene mundu ni akona cukuru itagwo Victoria School ni akona bana citu tugakorwo ku Sunday tugakorwo tugikatia tugakorwo tukirianira tari meza ya Bwana tondu meza ya Bwana ri ti uria turutitwo tondu turutitwo gutangithirio kamugate ndibei-ini meza ya Bwana no ngithoma Biblia Jesu mariaga piu Paulo oka augire atiriri mundu ona uhoro wa meza ya Bwana gwa ni mwathani wa muguriirie na akira mundu okage na irio na matikari mbere ya andu aria angi koguo ni irio wokaga nacio koguo kira tukaingi twaragia ri twaragia uria gwekagwo ni Jesu na tuonete result nyingi muno ni tuonete andu makihona cancer ni true miracles on ndiciaragia and on top ni tukoretwo tugiciteithia aciari aitu tondu ni makoretwo na thina munene na ngwicira ni tukwaria uhoro ucio ni tondu aciari itu ciana citu ni makoretwo na murigo munene and we have to start now otherwise ngitagwo Ambassador na ndakugeithia ira mundu aingire na nigetha twaranirie tumenye uhoro wa Ngai. Good. Amen. Thank you so much. Twathi wega na kamwe tugirite thiini wa direct tia muthenya wa umuthi ri no twende kumenya ni ngonete thiini wa nenda cia ukinyaniria na no ngona thiini wa ma TV ukiaria uhoro wa Jesu passionately uhoro wa Ngai at what point hakinyirio kimenyana na Ngai? Thank you muno ni kiuria kiu na wanjuria kiuria andu aingi matanjuragia na matoi wa mbere muno ni ndiri muthomu muno githomo giakwa giothe ndakinyire standard 4 na ndiakinyire standard 4 ni tondu niho ndendaga gukinya ndari oka mwana kogi no ni nderiragiria guthoma na muno guthomera science na guthomera uhoro wa Ngai no muthenya umwe rucini mami witu ni andumire nduka-ini ndamugurire cukari na ndi bara-ini ndakinya handu gwitu ni Runyandarua rurie ni kuria Runyandarua ni kuria kumaga andu ari ugi haya ndakinya hau bara-ini handu hetagwo ha Muiruri ni ndaumirirwo ni Jesu ndari kahika nini muno I was very young I started 4 boy ndaumirirwo ni Jesu ri ndanjariirie tondu ni kiria kianyitire meciria-ini makwa ndeciririe uria njiguaga hunjia makiuga ati Ngai ni oraganaga Ngai ni muragani niwe wacokera niwe waheanire and I was a young boy growing Kani wagirwo ningiona ndagirwo riu ndindenyitire mutwe ngimuthaitha ngimwira Mwathani ndaguthaitha ndukaige kunjuraga no unjitikirie honoke na ingikahonoka ukareka ngakuhunjia then the presence disappeared na niĩ ngĩthingĩgĩrĩra mami cukari haya niki wonire giki giatuma wecirie ni Jesu ri it is the presence ina thayo muingi muno na Ngai ndarigaga nginya ni kukuruci ona nyenje ingĩkorwo Ngai presence ya Ngai ri itumaga mitarako ya Lebanon yatukange presence ya Ngai mugambo tu utuma thwariga ciohore ona cigatagate ga thu ciacio so ndungirigwo ni Ngai agikwariria so in the process kuma hau ri niro ndathire ndiaririe na mundu ndeto icio ngitumwo ningi ni mami o witu ngagumutahira mai handu na hau haitu handu hetagwo kahiga-ini ngikuruka ndengerete tondu ni ndari kamwana gekeo ona riu ndikio muno riu we ngikuruka ndengerete na ndo ndakinya iri haria gutaha mai ri ngigwa kwanunga thibitari na nginya ngirugama ngiuria my brother we nuri gukinunga thibitari and that by that ndari kamwana okani mundu wa standard 4 ngigwa ni kwanunga thibitari muno nginina wiki mwana witu ri ngirwara ni ndarwara tondu ndari na kio muno ri mami ndetikagia ni ndarwara
akorete handu ngomete kamuti-ini ona mbire kuhura ngimwira mami ndiraigua wega ngita my brother witagwo Njuguna ngimwira Njuguna ndirenda undore na ha thutha ni ndirigua ndina gathundo ndirigua ndiri mwega akinjira hena gathundo na ni gathungeirie kena mahira ngimwira ni gature tugikoma mututo wari wa baba twakoma gigatura kaumira mahira ta ikombe igiri ngigwa ni da relax but I'm not okay Njuguna no wathire akira mami mwatha ti mwega mwathani murwaru mami akingora mami tu ni nyendete mami ura turerire na bunjo thaka muno yekitutuma tutwike arume haya riu mami akangora akingora akiona ndire mwega akindokia thibitari ndathingia ndimito gituka ndikuinuka niyo tutiamenyaga niki murimu ucio githama na hau thutha no Ngai watumire tondu ngiri njikariro ugiuka guoko woka guoko ri ni ndiakomaga thibitari ni mbu nigucokeria Ngai ngatho ni tondu wa thibitari ya Sheba ni mandangeire it's a moving story I can cry ni mandangeire na ngitiriri kiuma hau na passion nene muno ya gwatuika ndagitari no riu guoko gwakwa gugikua nafsi ciothe gutiraruta ha thĩnjĩtwo maita 21 tugicoka tukirwo ni murimu itagwo chronic osteomyelitis mami tu ni atangikire nani muno ni thiete kwa ngothi ni ngomete kwa ngothi ni ngomenete kijambe miaka 5 aria twathoma nao standard 4 ni ndakorire me form 1 ona thibitari maheire rutha thie ngarue njoke riu moke marenge guoko mate. Oh my God. In that process riu ndainuka ngigimara ndiramenya ndina trauma tondu ndigacoka ningi guko itare na guoko nie ni gwokire crusade yarehetwo ni andu mariho aitura ritu na ni ndi crusade ni yori ngiona andu ni marahoerwo makagwo ni mundu wetagwo Reverend Mugania ari wa Redeem Church Reverend Mugania ndona uria arahoera andu ngigwa ngoro yakwe kiuria ciuria na thiini I was hearing questions niwe Ngai uria ko na kikuru niwe weko tondu ngiatwarirwo thiota ndauma thiota ndawa icio itathirite mutwe mami witu njirani no kuhunjagia gutiru ndungi ngwaragia ndeto cia Ngai you see now so me I was not knowing I am born for this purpose I didn't know so in the process nirio nie nderire mwathani ukorwo no urahonania ni nguthi haria kuhona ngithie ngigwa guoya tondu wa maundu maria matiganite ndamukorire marikia crusade ndamukorire aikara kwa my father in law ndamukorire ngimera nderenda kuhonoka ni maririkire rukiari kinene muno ndarigirwo maririo niki no na ndarerire hanini ngeni na wiki igiri ngihurira roho mutheru ngeni na wiki imwe ngianjia kuhunjia kanitha witu wa Idi rurie ukinira mweri ukihura riu ni honire guoko gutiratura tondu no riu no kurauma mahira no ni njitikirie ni honire tondu mwena umwe no wagite ihindi tondu haha hothe haturahe kirima no ngithi gukoma kwa my brother ucio ndahonokeire ndakorire pastor witagwo Kinga ahunjagia na haya 44 witagwo pastor Kinga ndathiire ndakoma niro ndaumirirwo ni Jesu ringi ndikariganirwo ndakomete ndorete uguo akinyumire na akinyita guoko no ni ndamurwara ndirona ni Kinga no miario riranjariria ri ni uranitwo akinjira ni ndakumirira no ndamurora biu ndirona uyu ni Kinga my brother no miario ri ina hinya titawa Kinga ndio ndacokire gwithomera ibuku-ini ria atumwo ria maugaga ni muraika wa bita riu ri akinjira atiriri nie ni njitagwo mwathani Jesu na ni ndakumirira na ndakumirira ni tondu wa gitumi giki na wa mbere murimu uyu ndukawona ringi maisha-ini maku wow akinjira ni ndakumirira ni tondu ndagutuma thi uthii uhunjirie andu akwa mahonoke maihurio na roho no matongie ngirimuria mundu wa bo ndaririra ni ringi ngigurumuka tondu ndari tari kioneki tari toro ngigurumuka ndokira ri ciugo icio nginya umuthi ititiariganira no cirurumukaga still talk to me ndokira mwana witu kuma hindi yo nie ndionire murimu ucio nginya umuthi glory be to na murimu ucio nduhonagwo witagwo a chronic osteomyelitis ndagitari aria twi nao ni moy murimu ucio mwanake twarorite nake witagwo Kimanitani ni atinirio kuguru I thank God guoko gwakwa kwi muoyo I thank God ni ndahotire kwandika I thank God ndu githomo giakwa giathirira hau nie ri gigithira athuri itura magigicemania makiura gwika ngitwarwo te ngatumage iratu ngitwarwo he mundu witagwo giko hau rurie ngituma iratu ngigwa ni kianunga ngira Ngai uyu radi kuruta ngianjia kurimia mabuti tone mundu witagwo acerwa karatathi ngirimia kwa my father in law
ndarimya kacarwa ndirikanagia nginya muthi ndatamithiri icembe uguo ngimura ndikare maringi na ndikarimya aikorwo ni Ngai urahonokirie. So some things was moving in me, an energy that I was not understanding. Later niro ndacoka ndaumiriro riu ni ndoka Nairobi ndanjia wira Mijengo ndakua mahiga muno kuria Kahawa West ndauma hau ndina rugano ruraihu riu finally ri mwathani ucio ri nie ni anyumirire maita maingi na riu tiga kunyumirira ngamumenya biu. Riu nikio ndi passion ya kuona tiriri there is a true God who did wonders. Wow. There is a true God that we can serve. Yes. There is a master somewhere that can command our ways. Yes. There is God that can lift somebody. Right. Na toni ona yo ranyona ona yo ranjigua gutiri mundu wathikiirwo thi no oke anyaririke. Nima. And that why njukite mukanjetha tariu mukanjetha njuke twari horo wa dini thirikari na kanitha. Right. Na riu ri maundu maria ngwaria ri ni megukorwo me iguru hanini kuri umenyo wa nduire wa andu. Good. Wow. Very interesting. Thank you, welcome. Na gwiciona hende gitu gigwita ru tukaigwa rugano rwaku makiria. You have a long story. Hey, ginya rudene fiu ginya kundu ndanora kwa mwathani mbere gwenda tuhutiririe ni video irakoretwo igitherema muno thiini wa nenda cia ukinyaniria ya kanitha umwe ugakora barari handu mathiko-ini no arata a urio hurukite marenda gukorwo makiheo kanya makaria no kanitha karugame kauga hasha kuringana na mutaratara witu o tiguo guthiaga na kaingi ni tuonete maundu macio makihanika thiini wa mathiko mutungati rauga guku tuthikanaga by thaa thita yet family dinaheo kanya ga kucakaya mundu wao tribute tukerwa asha ifatio igere tu ayange maikari oro uguo reke twende kumenya kanitha ri ne fati gukorwo hihi na itua riu rinene hana kinya ni maundu macio maregemanira na family. Thank you. Yes. Ni ndiganagirwo ni ritwa ria mundu muno njitagwo wahu no nginjira fazi ya Biblia kana unjurie kiuria kigemaine no thamaki witu ndingiaremwo ni gucokeria na ndungiriganira muturire-ini wakwa. I don't know how I'm created. I'm created that way. Okay. Undu wa mbere ni wa gweta kanitha na kanitha ni urathiite guthikana. Yes. Ndeto icio ni ndiciaritie nie mwenyewe andu aria marumagira YouTube yakwa nditaga Ambassador Kim Kim TV. Mundu uria urumagirira hau ni agukora njugite tiriri ahunjie tigai gutuhenia. And I say boldly without fearing no one. Okay. Boldly. Yes. Because we have served this lie for long. And we have been in these lies for a quite number of years and decades. Yes. But time has come so that we're going to understand different between church and denomination. Oh. He utiganu wa kindu gitagwo kanitha na kindu gitagwo dini. Dini ire ti kanitha. Okay. Na kanitha tiguo dini. Okay. Kanitha mutongoria waguo ni Jesu Kristo. Yes. Na mweneguo ni Jesu Kristo. Dini ni meciria ma mundu maikarire thi hindi ria muthamaki uyu okire wetagwo Jesu makiona uthamaki wake ni uguthi thi ngima makiugarura na kindu gitagwo state. Maugarura ri makiuthondekera udini waguo no kianjia kirindu kia mbere mambire kugarura ni kiria Jesu atigite. Jesu atigite kindu gitagwo Catholic Church. Catholic Church ni kuga atia? It is an universal church. Kanitha wa thi ngima. Na utigeire mundu witagwo Petro na akimwira niwe wari pope ta pope na nitawe wari bishop. Koguo kanitha wari governor ni bishop ucio na macardinals no governor ni mapastors no korwo na maijiristi kuma he bishop ucio na bishop ucio kerwo maundu roho kakiuga bishop ucio arigirwa uria agirwo ni gukorwo atarie. Koguo ti bishop wa kanitha dini ino kana dini iyo kana dini iyo wa Kristo. Twi hamwe nginya hau. Riu tukiaria uhoro wa kanitha ri na kugiria ndu guthikana ri wa mbere nyambe njari uhoro wa kanitha. Kanitha wa mwathani witu Jesu Kristo ariwe Alpha na Omega. Tutire handu system ine yake twikiritwo tuthike mundu. Nobody no where nyonie Biblia kuma Genesis guthi Revelation na Biblia ithu turia muhiriga wa Jesu ni tuwi mundu athikagwo no kanitha watuirio cio dini yatuirio cio ni biashara tondu matiendaga umenye na nikio mundu ungirora Juthubu tondu ni wa muhiriga witu athikire ithi atia. That we need to look if you preach this Bible.
ungithomera thiini kiria mbiriria 49 50 hau uguo ri Jakubu amenya ni egukuonetire ciana ciake na gicirathima acirathima ni aciaririe kuringana na maundu maria magakora andu tondu mirango 12 ya Jerusalemu njeru. Riu Jesu ariria andu aya ri undu uria gwathire na mbere ri kana uria Joseph athire guthika ithe ri athire kumuthika na njira ino ahoire thutha kwi Farao athia gathika ithe na amurithire gutiri mundu wathikirwo na gitio na ruriirwo thiko nyingi thiko 70 ta Jakubu. Jakubu athikwo ri athire guthikwo no ni Joseph na ariu ao maumite Misiri nginya makimuthaithania uria mathiko mau mari manene ndagutiari pastor gutiari bishop wathire guthikana tondu mundu athikagwo ni andu ao. Hindire mwagirie mundu aririre nyina hindire mwagirie mundu aririre ithe hindire mwagirie mwari aririre ithe mundu ucio turaga menete kindu na hindire gigatumuka ni mukona thina tondu wa mugiria uyu ni mamu wao ni amwongire we woka wi pastor ona ndukwenda njarie ati we niwe munene wa kanitha kai mwatutunyire mami na mutitwiraga mutikimwe mushara. You need to pay that woman. Yes, that is the real thing. Yes. Not only that, andu acio makarihia koguo matuire mathiko ni kindu na ndirauga kanitha ndirari uhoro wa dini ici mwakite ici mutwaraga turera cia ngari mute mahiga ati nigetha murathimwo mugie atumia nicio ndirari uhoro wacio tondu nicio ciatuhingicithanirie igiturehera Jesu uria utari we. Jesu itundahia noguo ni atwarirwo hekaru yake to ni Herode atwaro kimirorera mena aruto akimera eno ngumomora na thiko ithatu na njakengi na Herode ari muthamaki koguo ngiona mundu rathi kwakirwo kanitha ni muthamaki tiwe manete na muhiriga witu tiga utohenia. You have not come from Jesus. You are from another God, not our father. Muthamaki agirirwo ni kumenya mathina maku na mandu anyu aguteithie tore Joseph ateithirie family yao ni kugia ngaragu agiteithia Jakubu na Benjamin na andu wao no ti othi woe mbeca ate wakirwo dini dini ici nikio raigua andu makiura tondu ni twagite muoyo ndari kuo no ndiari kuo na uru nie no Ngai wandutaga na kwi mwaka wa 2018 ni ndaikarire gitukitu na Ngecu wa Kariuki na ngimera ici dini no iguthira gugiuka hindi ya covid ngimera ici dini no iguthira ni tondu ni kuinainio thirainainio na metoro. Metro, yes ni marauga Jesu no matimui. Jesu wito akorwo ni mundu mararuta wira nake wira wa Ngai na Jesu arauga ni ndeketio ni baba akorwo ni mundu mararuta wira nake amwira riu mwathani tutiguthi nawe muri mori ai wakandere nduwe tugathike kiria crusade ni ngwendaga tiriri kana tukahe andu aria mahotete irio ngwendaga uheru thai he mundu gwakwira wa muri moitunga muthike Jesu ndamwirire reke turute tuthondeke WhatsApp group Jesu ndamwirire reke twike atia amwirire reke aku magathike aku ao koguo aku ni mariene ni tume hau. I know this thing. I am telling you and I cannot error because I've come from above. Na kia kiumite iguru kiiguru ria mothe mandiko marauga tiriri mundu witagwo Petro makihunjia me ngwataniro imwe kanitha wa mwathani ngwataniro ya atumwo mena ngoro imwe wendo umwe na unity imwe. What happened? Mandiko mo gatagati kao gutiri mundu waga kindu tondu indo iria ciothe ciarutagwo ni mateithanagio enyewe na yo ngwataniro ya atumwo igithina mbere kuongerereka na kuingiha. Are you getting me? Mundu itagwo Anania ona uria mareka ri akiendia githaka agiuka akira Paulo atiriri Petro atiriri githaka giki twendia tukurehe mbeca ciothe makiendia na broker makiria mareheire Ngai mutumia gukinya mwiri akimura no ici waingirwo ni shaitani nikio heni roho wa Ngai akigwa gikua na mbeca ni ciake githaka ni giake muoyo ni wake ngoro ni yake. Petro muthuri nake uyu akimwira ndona makinya maria mau maguthika Petro tu wathikanaga ithue twa program to kuriukia akuo Jesu akiuga thie ithe ngima riukie aria makwete timuthikane nikio rona thiko ici mundu araondeinwo murore ordination icio YouTube tori cikuo urerwo atiriri ati ithue ni twakwe hinya wa tora twetwo ni thirikari na Ngai wa guthika andu ungithii uthome kanitha ucio waikara rungu rwa gikuo mundu ucio ndangiririo ndungi araririo ukue nigetha kurihia 50,000 tondu me wira-ini wao wa gukuhenia ati urathi iguru gikua gutiri mundu thia iguru
mandiko mwa thia okiri-ini no anyita ndeto ici ciaumire ku cia guthika mundu ciokire na kindu gitagwo Roman Catholic Church ya hetokio ni state hindi ya constitutional mwaka wa 600 ma kindu 600,000 miaka 600 ma 65 Jesu arikitie kwambata. Haya, Ambassador Kim ni bauga rekea ku mathikia kwao na ku ni mariene na watira ene ni family woni waku ni uriku family andu ni marekererio riri okoro mundu ni arathi guthikari ni athi athike eto iyo ni system tutangi muthenya wa rucio kanoke ni kindu ge system ni programmed ya maheni no we wamenya ari tari nie ndiho ni ndingikurikia mathiko how Biblia yakijira ndire na aria mararira jagiru ni go support guku encourage Jesu ekiri ati athi kwa matha na ni akwiriirwo akutemanira mutumia wa nae nire ekiri ati augire tuthoreke WhatsApp group nikio rona mundu akua maraihura hau nigetha marie mbeca ciaku token kurihia ni kuo kuru no token ndire na thina you can be blessed if you have done a good work ona muhirega witu no irathimo ti wa kurihia so ngoda kugatiriri dige mundu akua mwathi mwera pastor ri riu kana uri uramuthika ri ni maugage atiriri ithwe tukarikia guthika mugoka tha ici ithwe turenda muhatu harukirie mundu kana mutuhunjiri na no tukorwo na muhunjia period. Yes, this is nonsense. Uyu tu mwendu mwega atiriri muhunjia ucio ri kana mundu ucio ngirugama agiririe andu aria maraturana mundu ri mundu ucio atakiri na ngaitheni wake atakiri na wendo. Do you know the pain of death? In fact Kim age maugaga he handu hangi guthiaga ndina event ingi guthiaga kogo maya mathiko no nginya ngorwo ndimurikiirie betha kanitha na dini ni itiganite kanitha ti for wall ti aria mutwaraga icio na citio kaine kuringana na atumwo mugwanja Ngai arauga mutikana njakere nyumba tondu ni nditura nyumba cia katoni moko mandu Ngai endete gutura thiini waku tondu Ngai no uyu witagwo Ngai no uyu umagirira mundu no uyu honagia mundu cancer hey no uyu riukanagia uyu no haya kaya baya Jesus uyu ragerera iguru ria mai no uyu racemania na mutumia urite anangite utonga wake wothe moko-ini matunyani agathia kahoerwa kerugirira 200 ni ukohona murimu uyu wa kura agathi kwi ungi atene apostle agathi kuri ungi atene ki agetio mbeca Ngai uyu tarihirio na teni ri uyu waturire moya tuhuthi mukahene tuhuri uyu no wetagwo muru wa Daudi okuhutia gicure giake ona dada kwaria ona dada maundu maingi ona dada amuhutirie tu gicure amuhutie Jesu akigwa there is an energy there is a vibes of our kingdom that has left me akiure no ahutia uyu no urahutio ni andu agasensi uyu niwe mwathi wakwa ucio niwe njui na ni tondu wondo ucio ri kanitha ithue ni gwe separate na dini na nikio rigwa andu makiura dini-ini tondu ihinda ni riakinyirire augire ni agatigithukania ngano na thawani nigetha kanitha wekaga atia waheaga andu aria matari irio ugakuria community no goka na innovation kana maundu ma guteithia andu no ti kuri andu. Haya ndio tukamba kuhumuka kurigana na producer twabe tuhumuke ro hanini tuthiete wega ta wega tugicokeria mireri wa Kameme TV tena Ambassador Kim haha ni ndu waku gutucokeria ciria icio the twe nacio agikobe na kiuria o yothe tutumire mwena wa Facebook Kameme TV Kenya thini wa page ya bahu wa karithi kana WhatsApp na bai hauthi wa gicicio giaku ni tugukorwo tugikuriria kwa kahinda gaka twabe tuikirie. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism.
We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Twashakireria mireri wa Kameme TV thĩinĩ wa studio tuna Ambassador Kim tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrio ũhoro wĩgiĩ kanitha, tũkaria ciĩgiĩ dini na twaria ũhoro wĩgiĩ thirikari. Nĩ rakorwo kĩgweta ũhoro wĩgiĩ dini, reke twende gũkorwo tũgĩtaũkwo rĩrĩa Ambassador ũrauga ũhoro wĩgiĩ dini rĩ nĩ kuga atĩa? Yes. Ngĩaria ũhoro wĩgiĩ dini rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthereria dini tiga Ngai mwenyewe. Okay. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruta ũhoro wa dini nĩkĩ tiga Ngai. Todo dini ni spirit na Ngai ni spirit na mundu ni spirit, right? Riu no wandikirwo hanini wirwo dini niki na thiini wa ibuku-ini ria James ri ni atwirite kwetukira roho mutheru tuhote kumenya dini niki. Yes. Na kindu kia mbere gwite tiriri udini uria mwega na wonekaga wi wa bata maitho-ini ma Ngai ucio ni roho mutheru aragia thiini wa James ni uriteithagia atumia ndigwa ciana cia ngoriai na andu aria thini. Okay. Koguo ucio ni udini. Koguo ungikorwo wi muithiramu kana ukorwo wi muhindi kana ukorwo na wi mugikuyu muthai kana ukorwo wi kuria ukoragwo no ni uteithagia thini na ciana cia ngoriai ucio ni udini wonekaga wi mwega. Ucio ni undu wekirwo ni mundu witagwo Cornelia. Ngai akimutumira mundu witagwo akimutumira muraika ugeka undu Ngai nginya agatuma muraika na mundu ucio ndari muhonoku. Ucio nundu witikiritwo tondu acio mundu hotaga gwika uguo ekaga uguo tondu ena ngoro ta ithe no akorira dini-ini. Koguo andu acio ri angorwo mekaga uguo ti guthi Sunday nigetha ukabatithio aca uthi ukona muhiki kana ukona muhikania ugacoka ugatura kugwiragwo hoe wone muthuri na Biblia no mahunjagia matikwiraga ma tondu Biblia ndikwirite ukahoe muthuri. Biblia ugite ithuĩ twĩ Zayuni gutiri ona ũmwe witũ kaga mutumia. Igacoke kauga nie uhoro wa horo tondu moririe Paulo akimera horo wa ndeto icio muranjiraga uhoro wa kuhikana kuhikania ri ndoria mwathani aranjirie atiriri ni wega mundu guikara uguo no mundu angikorwo ni arahia ni mwiri wake nduhikaga ni tondu wa kindu kingi uhia ti Ngai utuma uhike ni kuhia kwa mwiri waku niguo maandiko maugite riu kunduria kanitha kesha ati hoe Ngai muthuri ri ni urathukia hakiri ni ura brain wash tondu njagiru ni kuigua muhiahire wakwa ndi withime ndaria marenge ndirahia nginya ha ndaria managu ndirahia ate ndamenya uguo ngwire na muhiahire uyu ui nie mungiona ndoka na gathe munjigirire moko ni ndona muthu riu iri tumito tawe muthaka o muraturio kuria ati ni moko bwana saidia ati ngihingura maitho riu no anyita riu dini iri wira wayo ni gugu wira wayo yatwikire ati ikubatithie. Yes. Wauma kubatithio ugie muthuri unyitithanio kanitha kihiko kiu kigwe makero matikanyitithania mundu ucio no ngi makanyitithania na matirari na thina magakwo deini dini ni cio ni wira wa dini ordination ti Jesu. Jesu thiini wa ibuku ria John arauga ni atwitiriirie maguta na maguta maitu maikaraga thiini witu na mabaindaga thiini witu nigetha tukamuciarira maciaro koguo tutirabatara ma olive oil ithuĩ twina direct source direct source na ti mundu ti pastor mundu wothe witikitie Kristo na nikio andu marahona thiini wa program ciakwa ndauga you can tell that cancer die and it die. Tondu we carry our own energy, we carry our own life, we carry the Zoe God kind of life. We can't fail. Riu dini iri ikurutaga no ikuhoeire Ngai wi murwaru ikuhoere Ngai ndikuonagia thoguo iturage ukabite na bathia handu he kwira kairitu nona kanu gaka gaku no wire murimu ucio nduri gwaku kena hinya. You have the power ubitwo ta thoguo na ngandiruka twari horo cio
mundu wothe ombitwo ta ithe na aria magoka Sunday haria makamakis niguo ngakorwo tukiaria tukireha meza ya Bwana hau Kamakis Rubis Victory hau riu ndini ri wira wayo ni gukuhenia maikaranga yaga wira wa gukurutithia igakuoya igakwakithia miako iria Jesu augire tutigake iria Ngai arite Daudi rukanjakire akiuga we ndatura nyumba icio nduri werwo Ngai aikaraga thiini waku tondu ndigikaro my friend ungimenya uhoro uyu you can preach Christ with passion you cannot see money again you cannot see building again na nitwari ndugitama ni giatarukire andu aya nio Jesu etire tiriri afarisai na akimanegenia muno Matthew 23 akimera mukuithagia andu ngimirigo na inyuĩ mutikuage nyewe mundu akua makoragwo hau na nguo na kwenja kuina nyimbo no mundu ucio ungiuria tiriri ni ati arekaga gutire defended mukaga kwirwo na mundu ucio no wakite nyumba oni megwaka nyumba reke nguonie wici ora tuiyaitwo kana make cukuru no mandungithomitheria mwana wake kuo na we mushirika na wendagia matumbe ugatwara mbeca ti urathimwo watigwo niwe muhunjia ucio nigu aroka na ndege o ukiendagia matumbe he handu kuirwo hakiri Jesu ndatwitite uguo tutitetwo uguo tutitetwo ati mwake cukuru mwake nyumba murakomborithia na ndire na dividend ucio ni ukora tondu twagiru ni gupatina we wi mwite ndi mwite dividend yakwa niki akono nyumba twaka no ithuĩ twĩtĩtwo tũteithia thĩni na tũteithie andũ arĩa matarĩ na ũhoti tondu Paulo arauga atĩrĩrĩ ambatire Jerusalemu rĩ akinya kũrĩa Jerusalemu maũndũ marĩa merirwo maririkanage ciugo cia Mwathani Jesu ĩyo nĩ atũmwo twendi mũrĩini wa 35 atĩ iria augire ciugo icio ngĩcithora mwana witũ citikoragwo thĩinĩ wa Biblia ng'ima Paulo araciarĩ atũmwo twendi mũrĩini wa 30 na 31 32 33 34 35 akauga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ twerirwo atĩrĩrĩ atĩ tũririkanage ciugo iria cia Mwathani Jesu ni Paulo ameraga muririkanage ciugo cia Mwathani Jesu iria aririe atanambata akiuga atiriri ni wega guteithagia kwinogagia ithuĩ twĩtĩkĩtie Mwathani twinogie mawĩra maitũ uroke tene uke Kameme winogie nigetha ugateithie muthĩni tondu guoko kuria kuheanaga ni kurathimagwo muno kuri kuria kwamũkagĩra ti ugakire Ngai tondu Ngai ucio ria rugakire arauga ndiragutha ngoro yaku waigua nyingire nyumba icio no tugire turacemania ni tondu wa purpose ingi na tiagĩrĩirwo ni gukorwo ci cia goro kuri muturĩre wa mundu tondu kwina ciari thaa ici matararia kwina tumia thaa ici matarahota guthi kioro kwina mathina maingi muno wacoka wanjitia milioni 1 njake niki hindi ĩrĩa maitũ arakua hindi ĩrĩa mwari arakua hindi ĩrĩa mwana tarathoma eyo ti Jesu augire enda mundu uria ungi toria wendete uthamaki wa Ngai reke ngwire ni mukinyu thino na riu kire de hau ndari horo nikio rona andu ni marora kwendu gitagwo ndini-ini tondu ni mamenyete guku gutiri muoyo guku ni kuhenio tuhenagio Jesu ndatwirie tukahumbo nguo gutiri handu ta hau Jesu ndaugire atiriri mukaitiririo maguta ni mukandungatira uitagiririo maguta tuikaga ngombo ya ndini ya guitiriria you become another servant but there is this time that we are now in we have to come out from this cocoon this is not our kingdom we are not called this way koguo andu memenyere Ngai wao yes tigwe menyera Ngai wao Jesu ni oka thi akora kan ndini cia Farisai ni akora Sadukai athi akwa Farisai na ndari mushirika wewe urauga wina ashirika ni ndiri mushirika me I have the sons and brothers of the kingdom of God Jesu rithiyo terere no reto ni brothers yaku haja amerire mami na baba ni aria maikarite thi ha mari guhoro wakwa tondu uhoro uria ni njiguite kuma kuri we niguo muoyo wakwa uhoro uria njiguite kuma kuri we niguo tonga wakwa that why I cannot have cancer it can't work tondu ni amenyete matuko maria tugakorwo ma mwisho ni mukaria nyanya njikire ndawa nguku ni iganjia gukaya tondu nguku ira kurana ciumia ithatu kiriro kiao giakinyira Ngai thina ukinye gathira nikio raigua atiriri ugi uria withi wina nginya ciana mutingiota gu contain ringi ni tuke haria ha politics politics kunengerwo no manengerwo ni ndini maririe kou tondu nio manjirie kindu kiu good hau na ho ngwendaga tukorwo tugiuka nigo ngwendaga kuga riu nona president ni no okenarie ndini na mutingimugiria tondu ti Ngai mura present ithe no nie mucemanio wakwa oke aikare thi atahie ngitahia hey and this is not a joke I am talking the reality governor ni oke eke ora Kristo arauga twike no ti oke njire uria ngwika nigetha we acoke ringi hindi yo ni atia ndireka atiriri mwana witu
Ndui kana andu aya maratuigua ni moi thina uria uragerera aciari aitu ni mwe twagiriru ni kuhunjuka negera mundu mbeca agathi nacio ciothe ndu menyane ati areka umuthi unjoete atumia ni ndaririo mwathani tondu githia kwenda ndorite ni ndatiganite na uhoro uyu ngatuta biacara ciakwa na ngatonga muno na ni uhoro uyu kariganira ni angorire handu reke ndimwire matondu mutiragwo ndigite kiria twaceraga na mundu itagwo Kiengei ndigite maundu mothe nie ngaigua ndikahunjia na ngaingira maundu ma nduire maria ma kawaida angorire nyumba Murang'a gwa Kamau andu tu no amuhe ndeto icio ndina muhiki na ndi muhonoki no ndakigua wega ndiari na thina ngai atigituma andu are kumbe ari timing ya njerere nikire kia makirie niwe ndanjurire hora muiritu ucio anyumiriria njirite uka niwe ndoka ni tondu waku ihinda riria ndakwirire ri tondu anjirire thiwe thi biacara ndathi biacara ngitonga muno tondu ndaruta biacara na divine nature yake ni andu aria magirire o ku ngikaga maundu makwa ni andu ni magia kiria mahu na ti makwa kuheana kwira mundu guka kanjira ni no ngiende mwana ngemura nduthi ukage akagia ihu akanina mieri 3 atari amenya ni ndacemania na mundu wina tuma haha ndamwira talk to it amiariria athira oka kunjetha miracles happen Pastor Bishop Kiengei no amwire he mundu waku atwi birthday ya Bonfam arehwo kuma kiria itagote Naivas aikurukio thi ngiukira uguo na tutiari sawa reke njuge tutiari sawa bona special ngiukira ngithiho ngengei kira Bonfam tatige muone mwatha uria gwika itatige muone mwatha itatige ndakinya ho ndarire ndagitari eherai ngiuga in the name of Jesus Christ of Nazareth rise up mundu ucio agethi muragiukira. What do you mean? I mean that Bishop Ben Kiengei mundu wakwite ndorie Bishop Ben Kiengei ndirakwira tiriri arutirwo kwanja na kou ndarahihia arageria nginya kubambwo ndamerie herai. This thing we know how to do it. We work miracles. We are called for this. This is something we don't pray miracles. It is a part of our calling. Ogotuma andu makohuragira thimu mundu wa ndikahurwo ni mundu ndimuhoere. I don't pray for people. Listen what I'm talking. I'm talking life. That life is well able to make you whole. I don't talk mere words. I talk words full of life. They carry the energy. Kamaya. They carry the power. energy. And that energy is you are hearing. You are not supposed to die. Who told you? Tokuaga ni kurutwo ni andu acio dini. Tondu ru nginya makinyete guruta aciari aitu. Mandu arugama haria ati tondu we wakia makina ati mugicokia matoka. We ureciria ki no uyu ni muratura nake kwaya. This is something to program you to die. Ungiciara mwana umuthi mwire gutiri mundu ukuaga mundu ndathiraga mundu ucio ndagagakua na ndagathira tondu ni programming na mundu ari miena iri ya gwicira negative na positive feminine na masculine. Use masculine, that is positive. Say no, can't die. How can I love that. Yes, that's life. That's our life. You cannot supposed to die with cancer. Ndĩraiguire andũ makiuga atĩrĩrĩ makanegena gũkũ nĩtũrĩkia tũingĩre politics hanini nĩ wega ũrĩa kũrathi thĩinĩ wa bũrũri na andũ rĩu tũraingĩra siasa ngĩrĩkia ndĩrenda kũria endo siasa na njũria andũ aya ndini atĩrĩrĩ nĩ mũramenya thĩinĩ wa bũrũri witũ kwĩna mũrimũ wĩtagwo dementia no nyitĩte ciana citũ ũnyitĩte ciana citũ ũkanyita aciari rĩu niĩ ũngĩndehera Beth Shasta ũhothere hĩndĩ ĩrĩa mũciari arahĩa nĩ kĩoro atĩ ndĩ I can't work like that. Niĩ ngatiga mawĩra makwa mwathani ngamũthikĩrĩria kĩnjarĩria ngajia kuthondeka fulana cirauga join this army nigetha ndona mbeca icio ndona ngagũrĩra mũciari ma mũciari ti wakwa tondu Biblia iratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nyitanĩrai no nyitĩrĩre haha wega Efeso 6:1 ĩrauga inyuĩ ciana-rĩ oh my God athikagĩrai aciari anyu nigetha tondu riu no rio rĩathani rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro gũtirĩ rĩngĩ rĩa baba rĩa gũtũma wĩtũrĩre na wĩonere wega. Andũ marathi gũkũ makĩmakaga mundu ndagathi arorwo nyondo ciake akorwo na cancer. It can't not kill that kind of generation. A generation that know how to honor their parents. A generation that know they have mothers. Toguo mami akuaga nani ndingĩtĩkĩra kũigua mũtumia warika na mami akĩrĩa kĩoro gĩake agĩte diaper kaba ndarĩre. And I'm telling you, I'm passionate with this. Because this is the kingdom of God. Ngai akĩarĩrĩria ũhoro wa thamaki wake gũcoka thĩ augĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki agacokia ciana kũrĩ maithe ndiũkĩre mũtahunjagĩrio hau Malaki mũhunjagĩrio ta
agacokia roho wa ciana kuri maithe kuri ciana ni ndiratwarira ciari ya diaper ni ngucokeria ngatho bururi mugima andu maheaga program ya kongoragwo TV ni imwe ya Fana Kiuga Kenya na TV andu makahothera mbeca icio ngagucihuthira no ndungi ati unginjitia miaka iri nikinjikite no ngurehere budget ngwira tuguriria tumia diaper riu mwathani agitutongoragia njukite na innovated tondu aciari itu marathi kugwatia gas na muciari ni ateire gitaranio agicoka ningi kurikana karipukira nyumba agathia karipo ni mwana cithere ciarika maitu akainuka anyitete nguo yake athaini uguo kai mutegukua muthire ni mwe muciari ni kuga atia ni muingi akiariria Salomoni ni wari mugi muno akiariria kimwana gake akiria atia ndukanatirike kirira kia nyukwa ndukanatirike na ni waheana revelation ya bata muno na ndiyo kana andu ni makoo makinyita ati Biblia yugite inywe ciana ndiya ithoguo na nyukwa nigetha matuko manyu maingi ma gutura thino na muyonagira wega no weyone wina nyumba cia ngorofa bati ugatiga cikirio ni andu na cikiritwo ni andu angi angikorwo ndutite ngikorwo ndutite muciari na ndungihota gutia Ngai my sister utatite ndungihota Ngai ucio tonaga utatite muciari ucio I have a call to all the people in the nation. Tondu ni angikorwo politician ukudehera mbogari udehere beberi udehere kiria cia thiko ithaturi ni uramenya uria ndiraciateka na mami ni uramenya mami witu ucio tondu mbabiri kwa marauga atiriri mundu wothe warika na nyukwa mutu ta nyukwa ucio ni Timotheo werire Paulo werire Timotheo mutu ta nyukwa thini wa Timotheo 5 agicoka akimwira tiriri akimwira tiriri mundu wothe warika na nyukwa mutu ta nyukwa no ritathikiriria muciari uyu ni akuire nawe rĩrĩa ũtahota kwĩmiria angĩkorwo ndũngĩhota kũigua ũcio ona Ngai ndũngĩmũigua agĩũka gũkũhonia nĩ tũkĩrei nĩ tũcokei thĩinĩ wa kanitha wa mbere ũrĩa wateithanagia tondũ twathora thirikari ĩgũkwĩra maũndũ maingĩ ningĩ tũcoke mĩaka ĩngĩ 5 ya gũkora thibitarĩ citirĩ ndawa nĩ wauga kaũndũ kega thĩna ti kanitha kũhe atongoria kanya ga kwaria thĩna nĩ kĩrĩa o marauga bas tondũ niĩ maroka kũndehera kĩ maroka gũkindĩra kĩrĩa njugaga nĩ Ngai na ti Ngai maheni tondu Ngai witu wagiru no wahe milioni 60 aciari ngiri ngamenya ati tungiuka twikare ha ngwenda cirathire kuna muciarie na diaper muciarie na kina akuru tutire cirio twi politics ri tiga ikunjira horo wa one term kana two term ndia cibatara ni ndina mwene ni etagwo Oliver na Omega na ni andu mete ndemurutire wira na tathikiriria twi mwisho wa thi andu manahucirio makero thi ni gathira ti ino thi ndingi kunjwo ino ni aheire Ibrahimu read your Bible tieno rathira eno ndengethira ni systems iria cia iguru igukunike we nikio raigwa mundu wothe na ningurikirira na kiugo giki mundu wothe ni arakaya akiuragia ni ngutura thina-ini uyu mundu akana mundu wao ni akua ni cancer na cancer yo ndiru thondeketwo ni mundu ungi agikorwo kwi politics ni ngithikiriria ni urongenjira dawa irio citu citikahurwo dawa ringi agikorwo kwi politics ngithikiriria ni mundu unginjira tiriri tutikwenda GMO ni kora ciana citu ciana ici atumia ndirateithia ri na ciari ndirateithia ri athuri ri urakora muiritu wake muthaka tawe mwanake tani ni atiga wiraga wa kameme ni atiga wira kwa inoro ni akainore nyina mwana wake ningi ndarathoma kwa hungai aranjaririo ndungi ndiroka na foribo ni uranyona na tip basari tondu na waci atetia matuite ati nyamu ici cia basari ni politics marahianda na ne bia cito tondu ni mbeca cito why are you causing children to suffer what is wrong with you are you okay how can you tell me praise the Lord mwana ta kuthi cukuru mwathani akinjariria ni akinjariria ngithi kundu kuheana thika ngikora andu maturi na gatwana ngiunde undu ucio turatorire ciana 27 cukuru profession na nginya arimu marauga ciana icio cina discipline cina na turarihirwo full year 27 yes oh my niki full botu andu matire maramenya ni kugarurukire ciana cia bataire kindu kiretwo activity ni ndiathomire ndakinyire 4 ogwe ndutete kwa ngikorwo gutire Ngai kwina Ngai angikorwo gutire Ngai kwinake you see thaici aciari icio ndirokire na undu ungi ndikwenda mecinire nyumba ndirenda makorwo na mariko mega riko riwa na ngiakia ritikumuripua specifically aciari aria mena dementia aria matete gitaranio ona aria makinyitie miaka 75 okay tondu mundu arate gitaranio kuma 60 kwi bipolar kwi dementia na kwi azemia ndiro kagorute hindi mirimu ino urakora muciari urainuka ukanja kurira andu aria maraikara nake wimite kameme urakora wi murwaru ndabu wamenya ni mamu akunyitagirira wariraga gagukirie ndangitwara kioro ndangikwariria mana ni mamu wanyu mutone wathirire
Hamwita mami ona mureheire mugate ndangioya kire kingi mukenia no ndakahia ni diaper tucoke tuthiuruke guku na ciari icio maraigua inegene mundu akagwa thi tuthiuruke guku ati ni politics twanjie kuna manegena matutigurwo na ciari makigwaga ete no tukenie na mboco tutirenda mboco ni twigucihanda ithu turi muhiriga uria tuhandaga kwina riwa ikamera turi muhiriga uria tutoragwo kwa rambani tukaiga mbete itu mwena uria ikanje ng'ombe cia ndambani ikanje guciara uria turenda turia arenda we carry our own energy. I call upon everybody in Kenya, let us go back to our indigenous life. Muturira witu wa tene wa hari aciari muciari ucio wa nderire muciari ucio Ngai atukire nda yake na akimuona akiuga utanaingira nda ya nyukwa papa ucio watwara maithikiri na ndaturikire kuria ciana ciumaga nigetha ngauma ucio Ngai arogocwo reke tutikwe ni turatingatira Ngai tutarona reke tucoke kuria ciari tuhei diaper tuhei mirengeti ndimatoragira mweri o mweri taru ndigathi ruiru ngakorwo ruiru ndururi kiria ndururi haria ruiru kanitha aparum ndururi na kanitha ucio to invite to ngakorwo na aciari ta 300 ni marabatara diaper agimo yani what is politics now? What are you telling me? Akikundu ngiciria muciari ri na turugame wari ri kai Herode akuire niki Herode no yarirwo ni igunyo ndathikirwo ni mundu this politics it is good no kuro president witu ni mwega muno ni ndiyo to ndiramukuhiriria na ndikwenda na no korwo nginya tenta kwa nyina governor ni mwega muno ni ndiyo no this head bataramwira ma uhoro wa maheni ni muthiru thi na towe andu ni mamenyete ma andu ti kumenya ni Ngai kwiguria thiini wa andu tereke ngwire ngirikia Ngai ndirari uhoro wake aikara thiini witu ni mbegu yahandirwo na akiuga ni ndathi bururi wa kuraya ni ngoka kumirora thaa ici ri they all the rugameire South Pole na North Pole ungithoma science marauga atiriri anything can happen tareke ngutigira na kiugo giki na ndo aria mangienda kundeithia uhoro wa ciari ni ngumera haria mangindeithiria ndiukana ni iria ria Naikuru lingatite andu ndirari ku ria Naivasha na ria Bogori ni muramenya niki mandiko mugute the deep shall call the deep ni hindi indo ciothe ciracoka kuria ciaumire no andu mari undumaini ni hindi Celestia and Uncelestia are meeting indo iria ci muoyo na itari muoyo ciratigana maundu maria merirwo hindi ya marigiririo ndakwira ni hoturi handu magakorwo na ciari andu mataigua ciari tamba urie weka no iguaga tiga utinda urete wihunjitie ni ati ureka pastor to nuraigua mwito uyu ri ni uraigua ngejirie kuhunjia ndu muga ni ndindiranina dini I am establishing the kingdom that is full of peace uraigua muciari arakena atia andu marakena atia twathi twamura mwana waku ni arihirwo school fees ni affordable mwaka mugima taru ngakorwo kiria thika mweri 20 na 21 ni tondu wa affordable na feel beno ni hotroera ciana twamuturinira hau akingira grade 10 ni free kim tukirekereria ri ni gukorwo gituhe namba yaku uria ndu magugukinyira and of course uria maguguteithia magugusupport ni ndu wa initiative iyo njega ureka he kaundu gwenda ukorwo kihutiriria ni turona twaingira thiini wa politics active politics tondu ithurano ni next year tukorwo tukirora tuonie gicanjama kirahanikire mwena wa uthaya uhoro wegi atongoria na gwa itweka kurari tu na bara cio tongoria na kuraikio tia gas kanitha-ini ukona twana tunini tukirira kanitha-ini twakinyire haure na gikogwa jio gwa tha ici ri na politics it's in like almost 2 years reke ngwire na nguga cigo ici andu ukirai tuhoe ukirai turire Ngai reke tucokerere Ngai witu na gwiko guo ndiragwa turi kuria ciari ino nio thiri iria Ngai aheanite kuri ithui especially andu agikuyu tuhithe thiini wayo ni turia Ngai ri kugwa ri tuhige toti kwega mbere na kaive ndimwire ndirauga uguo ni tondu wa thirikari ni uria thi ikaire thiini wa arena yothe ya politics thi ngima ti kwega tondu ni hindi ihiga riria rionirwo ni Danieli riukite kumomora uthamaki maya ma ndoro nikio rona mundu ni arafight ni tondu wa wiru ni tondu wa ngarari gwenda kuga undu umwe Gachagua ri ni ari kweke siasa ciake tondu njata gutire caina gateri ingi Ruto ni ari kweke siasa ciake tondu gutire njata icaina gateri ingi uria gwenda kumutara ni ati tigai kuruma mutongoria o wothe gutiagiriire tiga kuruturuta kurumana niki giatuma njuge uguo ni ndari ku hindi ya Moi ainukire agitagwo Gacuri ndari ku hindi ya Kibake agitwo General Kiguoya ndari ku hindi ya Uhuru arainukire agitagwo Karewa uyu ngi nake muramwita Kasongo ni urimu ucio ndikuruta ringi I am telling for sure I am not going again to that way
tondu njira ino ri tutiri twagia thayo twina miaka 65 tutari twagia na liberty ni ndirenda mundu ukuga tiriri Gachagua enondo Ruto enondo mundu uri ndindi noro enondo uri ungi enondo tugwika atia ni runi tukuongerera andu aya bururi witu ina thahabu ni twenja thahabu citu that is the politics now I can hear aciari ni marwara tugwika atia tugutura tuhoyaga andu aria angi tuhetwo bururi mutongu bururi tungirima bururi wina andu maheirwo ni Ngai bururi uria aciari aitu makuagira ningi tumarekererie makue ni tumathondekerie uria makuona diaper no riu politics ino ya kurwari niwe irathira na njugi undu uyu ni tutigei kuimanira gitio uciaca-ini ni wacira wega muno na ni wauga uria atongoria itu mabatie gwika no ni gwicira ni magwika uguo rauga matikota gwika uguo nikio Ngai arokeria uthamaki wake kando. Let me tell you the truth. Nikio rona tiriri andu ni marora ndini andu aingi ni aria marasign kuma thirikari-ini andu aingi ni aria marigwo ni manogire na matire ona ndini ni aingi ni aria marigwo manogire na tikira oru ni tondu kwina another high call awakening of our soul mundu ni hindi aramenya ni wewe ni hindi mundu aracoka kuri aumire ni ndi mundu aracoka mugunda wa Eden na agicoka ri ndacoka na giko giki nikio rona ni maratiga riu ngwenda kuga tiriri hindi ino reke itu focus no thamaki wa Ngai tondu Ngai no kinya hindi ino kwagira chao thiini wa thiri atwe arida kana sign reke ndimuhe sign ni muheto inyua gikuyu na mutiramenya twire thiini wa tene ungiguire kwina ndundu ri andu mauga ni gugukuo ta wiyuririe na ukoria andu kuma haha no mere ni undu ndagutigira andu aria marona ndundu nginya muthenya akaigua yagamba no ndangimiona tondu ndundu ndionekaga utuku wa muthi ngiroka kuhurwo munjuke guku ndikomete mwathani kinjaririe ndundu uria yekire na ndutu uria yekire ngwenda gukwira tiriri ndundu cironekana iratinda ikigamba ndundu niki yekire hindi ria ndundu yorire kuma kindu-ini gitagwo kana yacomokire itatumitwo ni nuhu igicomoka ndirica-ini ikiuma thabinari yarogotire maroho makire giothe Ngai endaga kunina kinya umuthi ndundu ndiriga guikara hindi io igwa ndundu ni iraiguika ri ni Ngai uramwira andu aria mwatunyirwo theri wanyu ukirai riu nikio kuroneka this ndundu ta uria andu a bururi marona ndundu cigana no urie mauthi nginya kuri gikuyu gia tene mamorie message yari gikuo no rutikikuo ni atiriri there is a danger ahead gwatiai matawa manyu ti kwega gwatiai matawa manyu matawa ni mugwatie tondu muhikanie njira ni gukokete no siasa na inegene riria rithiri ni ringi muno tutingihota kuigua ni mukwaga gu concentrate na thoguo na ni hindi thaici ng'ondu cirerwo cinuke kana cieherwo cigitirwo ngirikia undu uria wa bata ni mundu uria wothe ng'ondu ya Ngai ingigwa mugambo wa Ngai ndurabatara guthi cukuru urabatara guthikiriria mundu waku ana thiini tondu it is a high time of a high awakening gutire irita ringi mweri wa 3 ni mukuona eclipse mweri wa mwaka ni mukuona eclipse ingi hindi muno ni mweri ucio wekika haha mutigathake na uhoro ucio mutigathake na that thing don't joke with that thing Jesu ogire muono uguo mukarora iguru tondu mweri ungi ni mukuona ri na ni turanjirie miaka ya Ngai nikyo wanjira ati ndatheka hindi onjirie ati tuga ati mwaka nginya mwaka wa mweri wa 5 andu aria maramenya uguo no agikuyu Kim tũraiga tu haya ni ungienda kunjariria nigetha ndigenda hoera andu aya njitagwa Ambassador Kim namba yakwa ni huthu muno ungienda kundeithiriria kugura cia diaper no goka Sunday kuria tugakorwo namba yakwa ni 0722 3375 32 0722 3375 ungikorwo ikuraihu uteithio othe ungituma hau mweri twendi na ni ugakinyira aciari na Ngai amurathime na rekei tukire hindi no nirio ya kuhitha thiini wa mathagu ma mwathani tukuo niwe tondu gaka gatuma tikega amen twakena wi wa bata na Ngai akongerere hinya ungi muingi biu na ihoya ritu ni ati Ngai ekire matawa maitu maguta nigetha tuikare tugiakanaga ti kwega tondu we ti kwega ungiciria tariu andu aingi ni marakaga matugo ya utharia na maundu maingi mundu araigua ati wiki athuria marathia mundu ramwira guti mundu ramwira iyo ni gwitagwo roho kwa Ngai ati ureguite na Joeli urathi supermarket ukaigua guoya nie ngaigua guoya ona president araigua na andu angi ni maraigua ndukagura kindu gikuthi kumwihia reke ndimuhoere awa thiini wa ritwa ria Jesu ni tuitiriirie roho waku tondu thamaki waku ni ugwatite guthamaka thiini wa thi ino ndahoera andu aya mundu wothe wanjigwe murwaru mundu wothe ukuigua ni gukua burden iyo ya ciari tugicoka thiini wa wira ni uria utwitite turute reke tucoke na ngoro theru ni twagucokeria ngatho honia andu aria mena cancer mirimo yothe ndwari ciothe andu aya meke wega meka aciari wega meyonere matuko maingi na meturire muno
thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen, amen. Thank you Miradi wa Kameme TV, tumana ihinda riega na Apostle Kim Ambassador Kim na korwa gikiuga uria ngihota gukorwo kimuteithia thiini wa initiative iyo guteithia andu akuru reke tumuteithiririe. Hau niho tugukorwo tugitirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthi na ya kiumia geke muthenya wa rucio ngagotiga moko-ini mega ma Rosemary Kare thiini wa Homoka Fiesta. Kuri producer wakwa James Shai, asante sana. Director wakwa muthenya wa umuthi etagwo Simon ni ngatho ni citegwo wa Karithi ngakwendithiria utuko mwega uyurite ni irathimo cia Ngai, weekend njega na mahinda mega cihandite wega thinashara na ndeka 54 gugotiga moko-ini ma andu aitu a metha ya mohoro nigetha makumenyithie kiria matinda magikuhaririria. Good night.